Nĩ meharĩria ma mũthia ma athaki a kĩrabu kĩa Mugisho Karate Kenya ya mbĩtĩka cia Zanshin cia mũthako ũyũ gĩtanywo gũtabanio bũrũri-inĩ wa Rwanda gatano ga kiumia gĩkĩ. Kocha mũnene wa kĩrabu gĩkĩ Lucy Njoroge akiuga mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũinũkia ngoga nyingĩ kuna nĩ menorete kũigana. Tura participate kumite na kata na ciana ici nĩ ciharĩrĩirio o wega. Turatwara ciana in between mĩaka 7 nginya mĩaka 14. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria, tũkoretwo tũgĩũka practice for the last 5 days. Athaki aya makiuga marĩ na gĩkeno kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici kuna nĩ mweke mwega wa kũrirũkia bendera ya bũrũri. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ Rwanda na ngũhopu nĩ tũgathiĩ tũke na medal nyingĩ na trophy. Kwa hiyo nĩtũrona andũ amacensi itũ nĩ maĩkĩrĩte effort ya gũtũtrain, koguo ndĩona tũkĩrehe kĩndũ. Nĩ kĩrabu kĩna ũmenyo wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ta ici kuna kĩambĩrĩirie mwaka wa 2017 rĩu aciari magĩthingatwo gwĩtĩkĩra ciana ciao gũthaka mũthako wa karate. Mera mũthako ũyũ nĩ mwega, especially harĩ discipline ya ciana ikoragwo njega biũ, especially ciana cia tũirĩtu. Mũthako ũyũ nĩ mwega biũ, no ndĩme encourage mokage tondũ yakinya nĩ self defense mũirĩtu no ahote kwĩ protect o wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.